Reke tutirihendere tutia muthenya umuthi iguru ria retirement na ntoigwa no nginya tukinyukie makinya nigetha mundu ehariririe no ndu wa mbere nituga ati no nginya create kindu gitagwo passive income hindi ria we mwandikeri etha kaundu kara kuingiriria mbeca gatarabatara ukorwo hau nigetha ona hindi ria wa retire ri gagathie na mbere na kuingiria mbeca. Reke tutirihendere titu ngwambiriria na ataramu ria twinao he kaundu kwendete kugweta tutanatithia ngwendaga kuga atiriri ni ugutwirite turie generation Z he ga slogan mahuthagira thiko ici na murahuthira getagwo yoro you live only once nie ndigwiciria you can only live once you have to think of tomorrow riu no nyende hindi ingi ni turikiaririria Jerry unjire nigetha slogan ino unjire riu tungiuga you only live once ye tungiaririria horo wa retirement na living only once ye kungithia atia then Jerry he kaundu kau kangi ati no nginya tukorwo ni ati urahaririria thiini wa muturire waku ni undu wa ngwataniro yaku na andu ari angi o toria tuonaga akoni na kugugo micini na tondu turi Africa ati ni turabatara guthondeka ngwataniro itu na ciana citu na atumia itu kana na athuri aitu na andu aria tugakora kuria matura-ini gwitu kana watura Nairobi ni woinukaga gicagi ngeanio ngerekano imwe muthuri umwe twarithagia matatu Mombatha twirigite gutungana nake kwao Karatina ena mikorofia ahandite na muthenya umwe agithekia muno akinjira atiriri Mwangi nie ndikwenda guoka gukagwa mutumia wake ni mwarimu akinjira ndikwenda uyu agoka kunina agiciria ndire na tubeca twakwa muthuri ucio riu turaria nawe ni arendia nona ararutaga wira wa gutwara ngari Mombatha no ni ehariririe retirement ena mikorofia ya haji mingi muno koguo hari okaundu ungihota gwika oguo uga atiriri kanyumba gake ni kega na kena thitima koguo nauma Mombatha ni ena Mombatha ngia kuria mucie koguo onawe twaikara Nairobi kana twaikara kuria kungi menya hari ugaikara no nginya uhathondeke. Gabriel Maina nitwali horo wa expectations hindi ria mundu arathie retire ni gukorwo na expectations kuri aria urakora mucie kana aria makurigiceirie na kuri we mwenyewe na nikio gwiciria nikio gitumaga andu mahuthire mbeca ciothe cia retire miaka-ini ya mbere ya retire. Let's talk expectations. Ni wega thini expectations ni njugire oro mbere ni ati muthitho wa mbere niwe we wagu ni kwĩharĩrĩria muno makiria na nigetha on expectations ciaku today na expectations ciaku cia rucio ora expect ugaikara atia tondu ri hindi ungihanda macungwa haha ucoke tukagetha maembe koguo expectation ya mbere o muthenya ukamenya ne mbegu ureka atia urahanda na rucio no ugeka atia ni koguo kagetha kindu kiruru muno kana kindu kiega muno no aturia expectation kuria gicagire ndo igoro ringi maica ni very personal no ko nginya ndoro waraciria mutumia waku na no Ritaya na Ritaya murugo nake ni ageire mutumia uretwo guka riu weri umenye ugathi kwirwo murugo ni athi kuracia mutumia kuririkania na ndori weka ate ndori waracia na no anegero 500 haha cia kuinuka ugwika ate uguthi kuraciria mutumia mukuru na ni ungiamuraciriria ari naki na hinya na community ni yako expect ukorwo we naki uririkane ukana ngari nene cia thirikari na ngari nene cia kambuni ugoka ukoneka wi mundu wa goro muno undu ucio ni ukahota ku maintain koguo ndenda kwira mwiroreri witu atiriri kindu kia mbere muthitho wa mbere niwe hindi ria wina hinya umenye rucio rwaku rwa depend nawe muthenya wa muthi keri no atwire atiriri body yaku ri ciana ciaku eno ndu cia expect kuma kuri we ni moyo rutaga wira ku koguo ni maratanya rucio rwaku ri matotura mena mwihoko bari agoke na indo nyingi mamire agoke na indo nyingi ucoka ko nduri kindu koguo ndera ukwira wewe mwiroreri witu atiriri community ira ikuria mucie wina ariu anyukwa wina brothers wina aciari aku wina andu a community na ni uritagwo atiri itho ng'ania ri ni agetwo ni tugamwita ni ugathi gutwaririria nduri kindu riu ri hau ni ukagia na thina thiino waku tondu uria uronagwo tiguo wikite atia tiguo uri na hau niho ingera kwira mwiroreri witu hani haingira gogwati wa mirimu tondu uria ura expect uri nduna delivery ukagia na rest ukajia kwimena na as a result kuma ikinya-ini riu ukajia kwa isolate wajia kwa isolate ukugia na pressure
pressure anjirie gutwara thibitari anjirie gukubatara ndawa koguo muthenya wa umuthi niwe ti uhoro wa kuria na kunyua ni uhoro wa gwiciria uhoro waku we mwene na witanyite ati rucio nginya community yanyu newende guthura chairman cukuru yanyu Ritaya juu nyongerere kaundu kamwe nigenda uthie kuria ageni aitu he kaundu kamwe tugaga atiriri no nginya wiyuria atiriri mundu uyu tondu ni ekatirwo ucio wina self expectation family na matanya nayo na society na matanya nayo o magitutaragiria ukahota ku balance matanya maya maku umarehe hamwe na ma family na ma society ukahota kumahaririria atia ugwika atia nigetho balance ati gutire na kiuria kingi ndona matuteithiririe gucokia ni riri tanjirai atiriri tondu nitwerwo wina ciana gatagati-ini gaku ga ciana ciaku na andu aku nawe mwenyewe no urabatara mbeca riria urathie retirement kuruga uria ungi. Thank you muno Mwangi. Reke tuhinge ndere citu na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa retire, nĩ tuhinge tũgwĩka atĩa nĩgetha twĩharĩrĩrie ũhoro wa retire. Mũrĩega. Harĩ tũrĩa kwa njĩtagwo Cyrus Gaciki kuma Mang'u kũrĩa Gatũndũ North. Ingiuga kũringana na ndereti ũguo ĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambie kũgĩa na income nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩbangaga ũkaigĩra kanyamũ kanini. Aiko tuge urarihwo igana ri ndukahuthire igana riu riothe ugakorwo ta ingi ni uriga kibau handu na matuko maingi hoguo ri ibau icio ciakorwo cie nyingi ugathii ukagura kanyamu aiko ni ka float aiko ni andu aria makiendete kuigithia na uhoro wa transport wina ngari cirathii bara cirakurehera kanyamu niguo hingo igakinya ya guthii riu guikara mucii kana guikara muturire ucio tari wa kuruta wira hena kanyamu uraingiria na nigugakorwo na relationship njega na mutumia na ciana ona andu aitura tondu ukoraga hindi ĩrĩa ũtarĩ na kanyamu ni ukoragwo ona utengetwo ni andu ingi muno na social life yaku igatuika affected waikara loneliness na nikio mutarani witu atwira haria wathi wagĩa na loneliness iyo kana gukorwo wika ukambia kugĩa na mĩrimũ ya depression pressure na ugakora muturire waku hau thutha-inĩ waikara muturire utari mwega na nini. Thengiũ mũno nengira madam ucio happy nawe tuhingire ndereti itu. Njĩtagwo Wambui wa Ngigĩ kuma Gatũndũ North na nĩ ngatho ngũcokeria atarani aitũ nĩ tondũ nĩ twatara generation ĩrĩa twĩnayo ũrĩa tũngĩhota kũigithia nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa retire na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ rĩrĩa marutaga wĩra makĩaga gwĩbanga ũhoro wa social life ta ũrĩa twerwo na makĩaga gwĩbanga ũhoro wa mĩikaranĩrie yao na family yao na community na nĩkĩo ũrakora mũciari ũrĩa utakoragwo kaingĩ mũciĩ ciana nĩ irathoma ciũĩ mũciari ũrĩa menao hau nĩwe mathomithĩtie na ciana igacoka gũthiĩ mũrĩmo igakua mũciari ũrĩa matũire nake hau na wewe wacoka na mũciĩ nĩ ũndũ wa retire rĩ ũgekora watigirwo wĩ wiki society ndĩrakũrecognize tondu maisha maku nĩ macenjirie tondu waregire gwĩbanga nĩ wega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa woni waku ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio ataramu na ageni aya twĩnao haha. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara thĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa retirement. Niĩ ngwarĩria Gen Z ndaiguire makiuga wakone harĩ kĩndũ menakĩo nĩ time tondu matirĩ mawĩra no nguga onao nĩ maraingĩria kanyamũ haha na harĩa oya kĩndũ kĩnini woige ndũgatue atĩ wĩ mwĩthĩ mũno kwarĩrĩria ũhoro wa retire gũtirĩ mũndũ tagakinya matukũ make mũico marĩa akũruta wĩra nginya kĩhingo gĩkĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.